Kũringana na ũthuthuria, matigari ma indo cia mĩgũnda iria tũteaga o mũthenya ta mĩcakwe, mĩbebe, mĩramba, thari cia mĩtĩ, ikonde cia mũcere kana nginya kahũa gakonyorwo rĩrĩa ciarĩkia gũteo mĩgũnda-inĩ, ona gũtuĩka nĩ ithondekaga thumu, nacio nĩ ikoragwo ikĩrekereria rĩera rĩrĩa rĩracangĩra harĩ kũhiũha gwa thĩ. You wouldn't want that inoculated with nutrients. Na nĩ kumana na ũũ mabũrũri ngũrani manjĩtie kũhĩmbĩria ũthondeki wa biochar ĩrĩa yumanaga na gũcinwo kwa matigari ta macio rungu rwa ũrugarĩ mũnene hatarĩ na rĩera rĩa oxygen nĩguo gũthondeka ikara rĩrĩ rĩa biochar. Kuna zile mbinu zinaonyeshwa hapa nyuma za kutumia drum ama kontiki, lakini pia mkulima anaweza akachimba shimo, akawasha moto, akaweka yale mabaki, and then wakati imeshapata joto la kutosha, anafunika na bati na ule moto unazima, kisha anamwagilia maji na anapata biochar yake kwa njia rahisi kabisa. Rĩngĩ mũmuthũrwo na gũtuĩka mũtutu nĩ rĩtukanagio na thumu na gũthondeka bataraitha ya kĩmerera ĩtangĩthũkia tĩri. On the other end of it, we do have three sizes that they're big Nĩ tekinoronjĩ ĩkoretwo mabũrũri-inĩ ta Mexico, Amerika, Ngeretha gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ kũrĩa ona gũkoretwo na iganda cia gũthondeka biochar. For its different uses, either in agriculture, construction, probably in higher ends or other ends could be used in other in pharmaceutical. But the mission of IBI has been to spread education about biochar, the benefits of biochar. If we were to recycle all the residues, the nutrient-rich residues that Kenya has, for instance, we would be able to increase fertilizer nitrogen availability about five times. Nĩ ĩrateithĩrĩria na kũ retain moisture, ĩkongerera carbon tĩri-inĩ na organic matter, na nĩ ĩrateithĩrĩria tĩri witũ ũcokererie ũrĩa warĩ from the beginning. So no tũ encourage andũ aingĩ ma meke atĩ ma adapt ũrĩmi ũyũ tũreta wa organic. Na gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, Kenya nĩkuo kwa mbere maratabanĩria mathomo ma kũnora arĩmi. Ũhĩmbĩria ũyũ wa njĩra cia kĩmerera kwanjia o mĩhandĩre-inĩ, ũrĩmi-inĩ na nginya mĩrugĩre-inĩ ũrerĩkana waya gũkorwo ũrĩ rũciũ rwega rwa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.